Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki ahiũkĩte taũni ya Nairobi magũrũ na kuonania atĩ kũrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano rĩu kwĩna ũgitĩri wa kũigana na nĩkĩo etwarĩte we mwene gũthiũrũrũka na gwĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde. Muko salama? Asante. Rita rĩrĩ uma wika na ta mũthuri ũyũ athianirie nake o ndagĩka ĩkuhĩrĩirie mwe no ndanauma amenyete no mekũgũthanaga ciande nake mathianĩtie kuona uma thimũ-inĩ. Kuma haha arorete Kimathi Street arĩa megũcemanagia nake mekuoyaga kanya gaka kũmũgeithia no rũgendo rwake ruma gũthiũrũrũka kona itiganĩte taũni ya Nairobi kuona ũrĩa wonjoria ũrathiĩ na mbere. Thutha wa maobithaa a borithi kũhukia mĩrũrũngano ĩrĩa yumĩte tabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Jivanji, Kĩbĩra, Kamũkũnji na Imara Daima. Minister Kindiki arĩkĩrĩirie rũgendo rwake mũkawa-inĩ ũmwe hakuhĩ na nyũmba ya Bazaar kũrĩa nyuanĩire cai na mũingĩ. Gũkũ agĩthing'ĩrĩria thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia thayũ kũrĩa guothe gũkoretwo na mĩrũrũngano. Nchi iko salama. Leo umeamua kutoka nje kuangalia vile hali inaendelea. Yeah. Unafanya kazi mzuri. Asante sana. Thabarĩ ya minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ athiũrũrũka matũũra matiganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kuonania thayũ nĩ ũrĩkĩtie gũcokereria kumana na wĩrutĩri wa rũhonge rwa ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Jenga Roaboy.